Maya nimo matigari ma nyumba iria iramundirio mwaki ni mwikuirwo uyu uri ukiritio thani nyamu nginyagia cia githaka kuonona nyamu ndikiria aria mwana kurigana na aria marigaini na mucii uyu uri mwena wa Ziwani kaunti-ini ya Nyandarua. Mundurume arakinyire mucii kuria maraikaraga na Mutumia mwene giikaro giki hamwe na ciana ciake igiri na kwambiriria gutabania ngero ici. Nituiguire mbu ya guo na hindi atuhanyukire nitukorire Muthuri na Mutumia manyitanite makirua. Muthuri oeire Mutumia kahiu akienda kumuraga na hindi ria tugire mbu ni ahotire kurekia kahiu no ni amuthecire hanini haha ngingo-ini na ahota kura acoka ingira na guku thiini na hinga gate na cihinga biu undu tugeririe kuingira twageria kuhingura kwarema. Kuna mwana umwe no wa ukorwo wa miaka 6 na uria ungi no wa ukorwo wa mwaka umwe na nuthu gutiri undu mangirete ithurire ithe akirika kumathecanga na kahiu ndaini mugongo githuri undu umwe na moko. Na hindi ria gucuthagiriria uria guguthiaga na mbere ni akorire Muthuri agithecanga ciana na tuhiu nake nowe gwithecanga na hindi iyo mwanake ucio ageria kumwira reke hingurira njoke nguteithie wira ucio uraruta. Riria aiguire ni aguteithio ni ahotire kuingiranga kuhinguranga na hindi ria hingurangire ni tuhotire kuhuria ciana icio na twahota gucineana cigetha citwarwo thibitari tondu ciuma ndihangie muno na ni ciguthecangitwo nda na githuri na ni tuthece uru muno kwanza karia kanini na ni Ngai wateithio nake ni ekuragagwo ni neighbor wa muteithia nigetha ahote kurekia mundu ucio tondu ni akwambiririe gutara kahiu 1 2 3 nigetha amuthece no Ngai ekawega hakorwo hena neighbor wa muteithia. Thoa ciana kuhonokio moko-ini ma mwikuirwo we aratigirwo akimundia nyumba ino mwaki gukwa githara ethecangite nda na kahiu kuria aracokire kunyitwo ni muingi na gutigwo moko-ini ma maabitha a borithi. Mundu mahitania na mundu uria ungi ndwagirire gukinyiria marakara maku kuri ciana wagirire kundiru inywe mwaranirie inywe kanie turakania ri angi tumakanie tumere mundu wira wake uri tharagio na muthenya umwe nyumba yakitwo na mieri 6 kana miaka yathario yothe na muthenya umwe. Kuringana na murugamiriri wa wodi ino Joseph Kiguru ciiko ta ici no igiririke kungikinyanira waraniria no wambikwo gutuithanagia bara cia kimucii. Maundu maria marekika bururi uyu ni tondu wa stress iria ciina andu thiini wa micii ni turabatara gwiciria na njira nene muno ta thirikari uria tukundiru na maundu na njira ya gwiciria uria andu maguteithio in terms ya kungigena thina na ngui thiini wa mucii maundu maria wagirire kuoya. Ikuo ici ni cingihire muno na mathina maya ni maingihire muno mamenye uria meguikara na andu aya kana mundu amenye atiriri ni nguikara ni kuhiuha kana ni kuhora. Mwikuirwo uyu arathie na mbere kwamukira urigitani thibitari-ini munene wa Nyahururu etereire kuhingurirwo thitango. Ni ciiko iria ithiite na mbere na kwihiriria muthenya thutha wa uria ungi umuthi ciana igiriirie ni cia ukorwo wa miaka minini igetigwo igurarite guku nake Mutumia onake akirikia gukorwo akigurara. Handu-ini ha Kameme TV kuma Ziwani kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa ni Bataru wa Mwangi.